akagwatwo nĩ kĩeha, nake Ngai agĩtĩkĩra kũmũhe o ũrĩa ahoete. Amen. Ke tũhoye. Awathi-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twoka mbere yaku Ngai Jehova mwega. Thank you Mwathani nĩ gũtũkinyithia gĩikaro gĩkĩ gatũrũme ka ũthingu. Twagũkũgoca na tũkauga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Mwathani Ngai Jehova mwega, nĩ ũndũ wa gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai Jehova mwega. Twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Mwathani Ngai Jehova mwega, twĩna mabataro maingĩ gatũrũme ka ũthingu. Ũngĩrotuĩka wa gũtũigua Ngai Jehova mwega, na ũtuĩke wa gũtũhingĩria merirĩria ma ngoro citũ gatũrũme ka ũthingu. Na weka ũguo Ngai, ngumo riri na ũgoci nĩ ciaku mũtũũra muoyo. Tũkĩambĩrĩria Mwathani, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ Mwathani, na ũtuĩke wa kũrĩkĩrĩria o hamwe na ithuĩ Mwathani Ngai Jehova mwega. Arĩa marĩ njĩra-inĩ Mwathani mokĩte Ngai Jehova mwega, tuĩka wa kũmahiũhia Mwathani nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro ĩmwe Ngai Jehova mwega. Na weka ũguo Ngai, ngumo riri na ũgoci nĩ ciaku. Twahoya macio na me manini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Praise and worship. Umejawa na rehema tele.
Ilikuwa nipigwe mijeledi, ukapigwa badala yangu. Umejawa na rehema tele. Umejawa na rehema tele. Rekei tuhoe. Awa muthingu mwega na mutugi nituoka mbere-ini yaku rucini rwega rwa umuthi. Tugigucokeria ngatho ni tondu ni urokire gutwarahura muthenya uyu wa umuthi Ngai. Nitui baba ni kuri aingi marakomire hwae Jehova no matinahota gukira Ngai. No ni undu wa tha ciaku na gutwenda Mwathani nikio turi haha tugigucokeria ngatho. Twainamia mothiũ maitũ na kũrĩ we Ngai, tũkĩenda kũrekerwo mehia maitũ nĩ we Ngai. Ti kuga nĩ kwagĩrĩra gwitũ Mwathani, no nĩ ũndũ wa tha ciaku na gũtwenda Mwathani, na nĩkĩo twenyihia nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Twakũhoya ũtũthambie na thakame ya gatũrũme ĩyo yaitĩkĩra mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ Ngai. Nĩ wega wa mũthingu wa matu-inĩ nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũnene. Nĩ wega wa mũthingu wa matu-inĩ nĩ tondũ ũrĩ Ngai kĩhoti. Twakũhoya na twenyihia mbere yaku Ngai, o we mũnene mũtheru ũtainainagio nĩ ũndũ ona ũmwe. Nĩwe twainamĩrĩra rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. We Jehova Njire, we Ngai Ebeneza, we kĩhoti Mwathani, o we uragia mbura werũ-inĩ Mwathani. Nĩwe twainamĩrĩra rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Nĩ wega wa mũthingu wa matu-inĩ Ngai, nĩ wega nĩ tondũ ndũgarũrũkaga Mwathani. Ngumo na ũgoci ciothe nĩ ciaku rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Ũrĩ Ngai mũnene, ũrĩ Ngai mũigua-tha Mwathani. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani na gũtikagĩa Ngai. Nĩ wega wa mũthingu wa matu-inĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai kĩhoti kĩa mothe Mwathani Ngai. Twakũhoya tũrekere mehia maitũ rĩngĩ Mwathani, nĩ tondũ tũngiuga
ukiuga tutire ehia mwathani tungikorwo tuhenanetie mwathani Ngai twakuhoya utuhe wendo waku Ngai twetie presence yaku thiine wa giikaro giki Ngai ikorokia roho waku mutheru thiine wa giikaro giki Jehova Ngai wa kigongona ni wega wa muthingu wa matu-ini Ngai twika kiambiriria kiega mwathani twika gitagati kiega mwathani ona kirikiriro kiega Ngai uria wothe mwathani tugwika thiine wa nyumba yaku Ngai tweneana moko-ini maku Ngai ni wega wa muthingu wa matu-ini Ngai ni wega Baba mutheru Jehova ni wega ni tondu ri muigwatha mwathani ni wega mwathani ona ninge ni undu wa gutumba mwathani ni twagutia ni twagucokeria ngatho ni wega wa muthingu wa matu-ini rucini rwega rwa umuthi ni twenyihia mwathani ni twoka mbere yaku Ngai tugigucokeria ngatho ona tukiuga we munene mwathani ni wega Baba mutheru Jehova mwathani wa Jesu Kristo twakuhoya mwathani Ngai ni tondu ri Ngai mwega ni tondu ri Ngai mwagiriru ni tondu ri Ngai kihoti rucini rwega rwa umuthi Ngai ni ndakuhoya mwathani Ngai uria wothe ukinyithitie maguru make thiine wa nyumba ino yaku Ngai ndagatuike wa kuma o uria okire Ngai no utuike wa kumutungatira mwathani ni tondu ri Ngai mwega mwathani ni wega wa muthingu wa matu-ini Baba kuona mwathani turi na ciana citu mwathani iria cikwambiriria kigeranio wiki no mwathani tukwambiriria Jehova turi na candidates aitu mwathani Ngai mwega na mutugi ni ungituika wa kumatungatira Jehova liria magwika kigeranio mwathani reke matuika gia kuririkana kiria giothe mwathani mafundithitio Jehova Ngai ni tondu ciana citu mwathani ti cia kurigia no ni cia kwambiriria Jehova Ngai matungatire na njira nene mwathani aria marathi guikarira igeranio ciao mwathani ni njui ni ukumonekera Jehova Ngai ririkana mwathani turi na aria mari colleges na university Jehova Ngai mwathani wega waku ungirotuika wa kumakinyira mwathani ni tuwe Baba kuri maundu maingi mwathani thiine wa colleges na university Jehova tuika wa gutugitira ciana citu mwathani Ngai tuika wa kumeherania na maundu maria matagukenagia Ngai tuika wa kumeherania na dawa cia kurevia mwathani ona maundu maingi mekagwo thiine wa colleges Jehova tuika wa kumonekera ni tondu ri Ngai mwega mwathani turi na aya nini mwathani makurikia kuhinga cukuru Jehova ni kahinda kanene mwathani marahinga na tukorwo nao Ngai ithu turi ta aciari tutingihota utariho mwathani ni njui ni ukumatungatira riria tugukorwo nao Jehova ni njui ni ukumuheherania na maundu moru Jehova maria mangi makora Jehova wikurukie muraika wa ciana Jehova na nigetha amagitagire utuko ona muthenya Ngai ni wega wa muthingu wa matu-ini Ngai tutingiriganirwo ona ni arimu aria marutaga wira munene mwathani gututhomithiria ciana citu Jehova ungirotuika wa kumaririkana Baba ungirotuika wa kumeka maundu ma utugi Jehova nio makoragwo na ciana citu mathaa maingi Jehova Ngai ni marutaga wira munene mwathani ona wa gututhomithiria ciana citu ndamaneana moko-ini maku Ngai reke riria mwathani nao moka mbere yaku Ngai utuikage wa kumatungatira uri Ngai munene uri Ngai muigwatha ririkana kanitha uyu witu Jehova mwathani twauneana moko-ini maku Ngai ni tondu uri Ngai kihoti no uri Ngai muigwatha tuikaga wa kurathima Jehova makiria mutungatiri witu Jehova uri okoragwo na wira munene mwathani wa gututungata riria akumagara mwathani tuikaga wa kumugia mbere mwathani na riria kuhoya mwathani ri tuikaga wa kumuigwa o hamwe na nyumba yake Ngai ririkana twina elders aitu Jehova aria marutaga ona wira munene mwathani wa guturithia Jehova tuikaga wa kumahe ugi Jehova tuikaga wa kumarathima mahinda-ini me mothe Jehova na all the deacons mwathani ona nene ikundi Jehova othe ndamaneana moko-ini maku Ngai uri mwega no uri mutugi Baba uri muigwatha Jehova Ngai cuthiriria micii mwathani Jehova cuthiriria ona bururi mwathani ni tungitiganiria moko-ini maku Ngai riria twakuhoya mwathani twina maundu maingi mwathani tungikwira na mothe ni umoi Jehova Ngai mwathani bururi witu ni ukinyite kahinda kangi mwathani ka elections Jehova
nĩ wega wa mũthingu wa matu-inĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũkũheana mũthamaki ũrĩa ũgwĩthurĩra we Jehova Ngai. Ithuĩ tũtingĩhota Mwathani, ithuĩ tũtirĩ na ũũgĩ Mwathani, ithuĩ no maũndũ tũraigua o gwakia o gwatuka Jehova, no tũtingĩmenya Mwathani tũkũrora nakũ, no we nĩwe ũgwathana ũrĩ igũrũ Jehova. Mwathani twehutanĩrie na maũndũ marĩa matangĩgũkenia Jehova, tweheranie na ngurubu iria itangĩgũkenia mahinda-inĩ maya bũrũri ũrĩ na ũgwati Jehova. Nĩ wega wa mũthingu wa matu-inĩ Ngai, nĩ wega ithe witũ Mũrungu wa matu-inĩ Ngai, nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai kĩhoti Jehova Ngai. Makeria tugitire ciana citũ Mwathani Ngai, nĩ kahinda kangĩ Mwathani ona tũrahingũrĩire mativi maitũ na tũrona ndeto Mwathani citana tũkenia Jehova Ngai. Mwathani ona nakia ya nduthi Mwathani no aku Jehova, we nĩwe weyũmbĩire Mwathani, mombĩre ngoro nene ona ngoro njega Mwathani Ngai. Woi baba mathare kumanagia na maũndũ moru Jehova, nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai kĩhoti Mwathani. Nĩ wega wa mũthingu wa matu-inĩ, ririkana nĩ brothers aitũ, ririkana anake acio na athuri acio Mwathani nĩ maithe ma andũ Jehova, tuĩka wa kũmatungatĩra, tuĩka wa kũmeherania na maũndũ marĩa matangĩgũkenia Jehova, nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai mũigua-tha. Nĩ wega wa mũthingu wa matu-inĩ Ngai, mahinda-inĩ maya nĩ tũngĩririkana arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ Mwathani, nĩ ũngĩtuĩka wa gũtambũrũkia guoko gwaku gũtheru, ũhutio mũndũ kĩga kĩrĩa kĩramũtura na nĩgetha atuĩke wa kũhona Ngai. Ririkana ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ baba matakũigua wega Mwathani, nĩ ũngĩtuĩka wa kũmatungatĩra Jehova, nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai mũigua-tha. O we ohagĩkania mahĩndĩ ma mũndũ na agatuĩka wa kũhona Jehova, nĩwe Mwathani twakũinamĩrĩra na twakũhoya rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Ona nĩ kũrĩ arĩa mehereirwo nĩ endo ao Jehova Ngai, nĩ tũngĩmaneana moko-inĩ maku Ngai, no tuĩke wa kũhoreria ngoro ciao mahinda-inĩ maya baba. Nĩ wega wa mũthingu wa matu-inĩ, nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega Mwathani, nĩ tũngĩtuĩka a kũhoera arĩa marĩ njera Mwathani, nĩ brothers citũ, nĩ maithe maitũ Jehova Ngai, tuĩka wa gũtũma roho waku mũtheru Ngai, na nĩgetha atuĩke wa kũmatungatĩra marĩ o kũu Jehova, na nĩgetha matuĩke a kũgarũrũka Mwathani. Nĩ wega wa mũthingu wa matu-inĩ twakũinamĩrĩra na twagũteithia rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega, nĩ tondũ ũrĩ Ngai kĩhoti Mwathani. Nĩ wega wa mũthingu wa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũgũtũtungatĩra Mwathani. Ririkana mũheani wa kiugo rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, tuĩka wa gwĩkĩra ciugo thĩinĩ wa kanua gake Jehova Ngai, na nĩgetha atuĩke wa gũthamaka atongoretio nĩ roho waku Ngai. Nĩ wega wa mũthingu wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũkũmũtungatĩra baba. Tweneana moko-inĩ maku Ngai, twĩtĩkĩtie nĩ waigua, twahoya oro macio manini twĩtĩkĩtie nĩ waigua, na marĩa mangĩ mothe twatiga nĩ ũmoĩ. O wega-inĩ waku na ũtugi wa mũrũguo witũ Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Ithe witũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twahagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Thank you muno wa Sister Jane nĩguo tũtwara hau watũtwara. Rĩu tũgũthiĩ na mbere na kũinĩrwo, na tũkwambĩrĩrio na all deacons moke, deacons othe moke, hena rwĩmbo na nĩ rwĩmbo common mũĩ, then kuma hau tũgũcokwo nĩ men choir and church choir. All deacons.
Mwadhani wetekera kodadhima na irathimo ciaku ndorendekeneire nyamwitire kĩeha na itire maithori Jehova rathima na irathimo ciaku ndahoya ndathima na irathimo ciaku irathimo ciaku itire maithori irathimo ciaku itire kĩeha Mwathani ndathima irathimo ciaku wĩtagwo Jehova Ngai mũheani ethana thaku nyumaga gwaku norĩa warathima gũtirĩ ũngĩruma norĩa werekero ũcio nĩ mũrathime ndahoya ndathima na irathimo ciaku irathimo ciaku itire maithori irathimo ciaku itire kĩeha Mwathani ndathima rutaga mũthĩni kĩara-inĩ ũkamwambararia tondũ nĩũrĩ hinya mũtũrĩre wake ũkagarũrũka akagĩa na riri na thayũ wa ngoro ndahoya ndathima na irathimo ciaku irathimo ciaku itire maithori irathimo ciaku itire kĩeha Mwathani ndathima irathimo ciaku mĩtitũ yothe ya ũmaramari Jehova woigire ndũkamĩrathima no mũndũ ũrĩa mũthingu ũkwĩhokithũra ndũkemeragĩra ndũkamũrathima ndahoya ndathima na irathimo ciaku irathimo ciaku itire maithori irathimo ciaku itire kĩeha Mwathani ndathima na irathimo ciaku Mwathani agocwo volume. Shut.
Wimunene we wa magegania, wimunene we wa magegania, wagere we wa magegania,
tukiinirwo ni Kariobangi South team na marikia tukuinirwo ni Karatina University 3 songs. Kariobangi South. Titumete Kariobangi South ni tukumuinira. Aria mahotanĩirwo nĩ Ngai, aria mahonire matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, matiarũgendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria, matiarũgendo
Thank you very much, Kariobangi team. Welcome, Karatina University. Mwene gari KDB 860D athia hingurire gari igi KDB 860D thio hingurire gari uhingiriirie. Thank you. Gimalomba, Gimalomba, Gimapololomba, oh Gimalomba, Gimalomba, Gimapololomba, Gimalomba, Lomba,
wationa ngima ngima lomba ngima polo lomba wani wationa ngima ngima lomba ngima polo lomba wani wationa ngima wani wationa ngima lomba Mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, niongoze kwa njia zako. Mkono Bwana, nishike mkono Bwana, niongoze kwa njia zako. Ewe Baba, unishike. Ninazama kwenye matope, nimechoka kwa kulia kwangu Baba, roho yangu imekauka, macho yangu yamedhoofika mimi, usiniache niangamie mimi. Unishike, niongoze kwa njia zako, nishike mkono ewe Baba, unishike, niongoze kwa njia zako. Wanaonichukia bure ni wengi sana kuliko nywele za kichwa changu, unitukana na kunidhihaki mimi, mbona Mungu hakuokoi? Mungu wangu usinyamae Baba, wala tena usitulie, na usiwe kwangu kama kiziwi yawe, ukiniacha nitaanguka. Nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike, niongoze kwa njia zako, unishike, unishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, niongoze kwa njia zako. Nelu nelu umesema nikufuate Bwana, madamu wewe unapatikana, ukimbilio la wanyonge yawe, usiniache niangamie. Naja kwako jinsi nilivyo mimi, nipokee mimi mwanao, nitie nguvu nisonge mbele yawe, adui zangu waaibike. Utemire mukono mwanje, utemire mukono mwanje, utemire mukono mwanje, Nyasaye mwami wanje, uju Baba.
Abudiwa Bwana, tukuka Bwana, heshimika Bwana, tukuka milele. Ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Unarudishia watu miaka yao waliopoteza, unarudishia watu miaka yao iliyoliwa na nzige. Ulimrudishia Ayubu miaka yote aliyopoteza, mali yake, watoto wake wote, Bwana ulirudisha tena maradufu. Bwana ulirudisha, nami najua nitarudishiwa miaka yangu, nitarudishiwa iliyoliwa na nzige. Ninarudishwa, hey, hey, miaka yangu iliyoliwa na nzige. Miaka yangu iliyoliwa na nzige, narudisha kwa jina la Yesu. Miaka yangu iliyoliwa na nzige, miaka yangu iliyoliwa na nzige, kwa jina la Yesu. Narudisha kwa jina la Yesu. Nzige wamekula amani ya wengi, nzige wameharibu afya ya wengi mno. Angalia, imebakia mifupa mikavu. Tazama, imebaki mifupa mikavu, lakini kuna tumaini, lakini kuna tumaini. Bwana utarudisha, imani itarudishwa, afya itarudishwa, itarudishwa. Miaka yangu iliyoliwa na nzige, narudisha miaka yangu iliyoliwa na nzige, narudisha kwa jina la Yesu. Nasema vyote nilivyopoteza kwa nzige, miaka yangu iliyoliwa na nzige, narudisha kwa jina la Yesu. Miaka yangu iliyoliwa na nzige, narudi. Miaka yangu iliyoliwa na nzige, narudisha kwa jina la Yesu. Nasema vyote nilivyopoteza kwa nzige, narudisha. Miaka yangu iliyoliwa na nzige, narudisha kwa jina la Yesu. Beautiful voices, may you live to serve the Lord. Bwana asifiwe. Praise God. Now we are going to have to welcome our intimations by Elder Mrs. Moshe. For the praise team, we'll do it later. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Akawe na gwoko njikira uguo. Mwathani agocwo. Retwa nĩ Elizabeth Ngĩma Moshe. Yesu nĩ mwathani na mũhonokia thĩinĩ wakwa. Ndongoretie na njikarĩtie na kanjĩka wega.
ndoya mweke ũkũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha mũtungatĩrwo nĩwe. Ngamwĩra mwĩ welcome mũno na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire mũkĩ-expect kuma kũrĩ Ngai. Na njĩra ya mwanya nĩ kwenda kũnyita ũgeni ageni othe arĩa mangĩkorwo matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ngũmoria na gĩtĩo marũgame nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Ageni othe marũgame. Ngũnyita ũgeni students aitũ a kũrĩa Karatina University, mũigue mũnyitĩtwo ũgeni, mwĩ karibu mũno, mũgĩthiĩ na mbere gũtũtungatĩra mwĩna mĩgambo mĩega, thiĩ na mbere na kũgocithia Ngai na mũtue kanitha ĩno gĩikaro kĩanyu kĩrĩa mũrĩũkaga gũcemania na Ngai wanyu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ mahũrĩro rũhĩ. Ngũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya arĩa othe maratwĩrorera ng'enda-inĩ, mere me karibu mũno thĩinĩ wa igongona rĩrĩ thĩinĩ wa Karatina PCA Church. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire mũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra. Ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa ũmũthĩ Sophia Njeri wa Cira, mũigue nĩ nyitĩtwo ũgeni mũno thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na arĩa othe mũkire nao mũigue mwĩ gĩikaro kĩrĩa kĩagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ, mũthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra ũrĩa Ngai agũtũmĩte ũtwĩre. Tũmũ appreciate. Ngũnyita ũgeni arĩa maratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ deacons, maigua nĩ manyitĩtwo ũgeni magĩthiĩ na mbere na gũtungata nyũmba-inĩ ya Ngai. Duty next Sunday arĩa magakorwo duty nĩ Christian Education, nĩrĩo tũgakorwo tũkĩ-observe Christian Education Sunday, na nĩtũrorio na gĩtĩo tũwe bahasha ihinda rĩa kinya na nĩgetha tũkama-support mũthenya wa Sunday. Ushering arĩa maratũasha ihinda rĩrĩ nĩ Shalom District. Next Sunday tũgakorwo na Neema District thĩinĩ wa English Service, na thĩinĩ wa Kikuyu Service tũgakorwo na Ebenezer District Fellowships. District citũ ika-fellowship toguo tũkuona thĩinĩ wa screen. Thursday twĩna Emmanuel magacemania mũciĩ kwa Jane Buthia past Kĩrũgũya Junction hakuhĩ na Odoyo Hotel 4:45 p.m. Acio angĩ magacemania ũrĩa matuĩte thĩinĩ wa mũthenya wa Friday twĩna district icio. Next Mount Zion kwa Mr. Mashira kwa macemanagia. Next twĩna Tumaini District magacemania AP Chapel, Shalom District, Shalom Clouds na Bethlehem District nao magacemania kũrĩa gĩa Kairũ. Mũthenya wa mũthĩ tũkũmenyithio twĩna LCC meeting thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Presbytery Prayer Day, Come World Day of Prayers, tũgakorwo na mahoya ma thĩ yothe maringanĩirwo na mahoya ma Presbytery mũthenya wa Friday ĩno ĩroka mweri 4 thaa 3 thĩinĩ wa gũkũ PCA Karatina Church. Ithuothe nĩtũnyitĩtwo ũgeni mahoya-inĩ macio, tũke twarie na ithe witũ. Tũramũmenyithia atĩ twĩna kanitha twakĩte kũrĩa Mũthua tũciarĩrĩirwo, na kanitha ũcio tũkaũhingũra mweri 13 wa gatatũ 2022, tũrawĩta Nazareth Church. Ebenezer District nao nĩmekũrio matigwo thutha wa gĩthomo gĩkĩ o harĩa hakuhĩ na gate ya mũtungatĩri. Light of Passage PCA Karatina Church manyitanĩire na PCMF, tũramũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na irua rĩa tũmwana kuma mweri 12 nginya mweri 25 mweri wa gatatũ 2022.
Mũndũ andũ nĩ marario meyandĩkithia kana arĩa makarutĩrwo wĩra ũcio meyandĩkithia na ciringi 200 kũrĩa harĩ secretary wa kanitha thĩinĩ wa local church ĩno. Appreciation. Mwarimu ũyũ wĩtwo Jane Mathenge, mwarimu witũ wa academy, na aracokia ngatho hamwe na family yao, family ya Mathenge, Ndegwa Mathenge kũrĩa Ngorano, maracokia ngatho tondũ ũrĩa mũramanyitĩrĩire ihinda rĩrĩa mararĩ na ihinda iritũ rĩa gũtigwo nĩ ũmwe wao. Ngatho cia mwanya igathiĩ kũrĩ Reverend Chege, Shalom District, Women's Guild, na Karatina Academy staff, na othe arĩa maramanyitĩrĩire. Ngai amũrathime, augĩte Ngai amũrathime na mwĩke wega, na agacokeria kanitha ngatho na bahasha ya ciringi 2,000. God bless you so much, Jane and your family. Nĩgũgakorwo na mahoya ma youth a parish mũthenya wa Friday mweri 11 wa gatatũ 2022. Mahoya macio magakorwo mathaa ma ũtukũ, nĩ kesha ĩkanjĩrĩria thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nginya o rũcinĩ rwa thinacara kũrĩa mũciĩ witũ wa Ragati PCA Church. Ayuthi othe nĩ morĩtio magathiĩ na nĩgetha magĩe na ihinda rĩu rĩega rĩa mahoya. Wedding band. Nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithio atĩ Jackson Maina Ndegwa na mũtumia wake Lilian Karemi Ireri, andũ a mũciĩ wa PCA Karatina Church, location ya Karatina, wa Chief James Muriuki, nĩ mekwenda kwandĩkithia na kũrathimĩra ũhiki wao. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio o ta ũrĩa arĩguo mũtugo wa Akristiano kanitha-inĩ wa Kristo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra ũndũ ũcio na wĩkĩrwo kĩhoto. Kwaga kĩgiria, andũ acio nĩ makahikithanio mweri 19 March 2022 mũthenya wa Jumamosi thaa 4 kanitha-inĩ wa PCA Ragati Church. Ũhoro ũyũ nĩ wanĩrĩrwo maita matatũ makanitha-inĩ mothe thĩinĩ wa Karatina Parish. Marũa maya magacokio kũrĩ mũtungatĩri wa PCA Karatina Parish thutha wa kwanĩrĩrwo. Nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere mweri 27 wa kerĩ 2022. Ngai arorathima ndungata icio ciake ciarekeire kũhikithanio ũguo. Nĩ niĩ ndungata ya Mwathani hamwe na inyuĩ, Reverend David Chege, Parish Minister. Men prayer breakfast. Gũgakorwo na breakfast ya arũme mũthenya wa mweri 11 wa gatatũ 2022 thinacara na nuthu ya rũcinĩ. Nĩ tũrenda kũmũririkania atĩ services citũ cikoragwo ihana ta ũũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Tũkoragwo na service ya mbere ya academy yambagĩrĩria 6:30 AM to 8 AM. Eagle service 8:15 to 10:15 AM. Na Kikuyu service 10:30 AM to 12:30 PM. Mũndũ no aigua arĩ free gũthiĩ service o ĩrĩa angĩenda gũthiĩ kũringana na mathaa marĩa arĩ convenient. Youth nao nĩ makoragwo na service yao kuma thaa 2:30 nginya thaa 4:30. Last and not least, no kũmũririkania ũhoro wa COVID-19 protocols. Twĩtĩkĩre gwĩthamba moko, gwĩkĩra mask ũrĩa yagĩrĩire, ona kũiga social distance, nĩ tondũ andũ a health matirĩ maratwĩra COVID nĩ ĩthirĩte. Koguo twĩtĩkĩre gwathĩka na nĩgetha twĩgitĩre na tũgitĩre mũndũ ũcio ũngĩ. Ngai atũrathime ithuothe tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩake. God bless you so much for listening. Nĩngũria ihinda rĩrĩ chairperson wa education oke nĩgetha mwĩre more kuhusu education. Karibu. Praise God.
Mwathani agocwo. Njĩtagwo Lilian wa Ndĩritũ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku. Nĩ twaririe na inyuĩ na tũkĩrĩkanĩra mawĩra marĩa Christian Education ĩrutaga, na rĩu ũmũthĩ ndikũmacokera, nĩ njũĩ no mũraririkana, no nĩ ngwenda gũcokeria andũ ngatho arĩa maingĩrĩte gĩkundi gĩkĩ, na njuge atĩ harĩ ona space ũngĩenda kũingĩra onawe we mũnyiti ũgeni gĩkundi-inĩ kĩu nĩgetha tũrute wĩra wa gũcabu Ngai. Rĩu nĩ ngwenda kũmwĩra mawĩra macio tũrutaga rĩ na tũrutaga atĩa. Nĩ twĩtanaga mĩcemanio ya gũthomithania, nĩyo twĩtaga seminars. Ta rĩu nĩ tũgũkorwo na arutwo arĩa makũrĩkia class 8 na arĩa angĩ makũrĩkia form 4 nĩ magwĩka kĩgeranio, na mũririkane mwaka ũyũ tũgũkorwo na maita merĩ, arĩa magwĩka rĩu arĩa marambĩrĩirie form 4s nayo class 8 arĩa makambĩrĩria mweri 7. Nĩ tũgacoka tũkorwo na candidates angĩ mweri wa 11. Makoretwo me day schools na nĩ magũcoka maingĩre secondary schools. Ũguo nĩ twĩtaga rĩngĩ arutani kana andũ a kũmatara nĩgetha mamenye mĩikarĩre yao kumania na hau gũthiĩ na mbere. Arĩa angĩ nao makũrĩkia form 4 na wacio nĩ makũingĩra college kana magĩthiĩ university kana harĩa hothe mũndũ angĩthiĩ, nĩ twendaga kũmatara na nĩgetha matiko kanitha-inĩ, maikare me kanitha-inĩ na mĩtũrĩre yao yagĩrĩre. Icio nĩ seminars. Nĩ tũthiaga retreat kũnorana, nĩ mũraririkana ngĩmwĩra atĩ nĩ tũnoranaga. Mũndũ angĩkorwo no ahote gũthomithia, hau nĩho rĩu tũthiaga kũnoranĩra. Nĩ tũceranagĩra. Ũndũ wa gatatũ gwĩka roles icio citũ cia Christian Education, nĩ tũceragĩra andũ hihi arĩa tũkuona mabatiĩ ũteithio witũ, kana rĩngĩ andũ matahotaga gũka kanitha-inĩ, tũkamatwarĩra kiugo kĩa Ngai, arĩa nao makũbatara ũteithio wa irio, tũkamatwarĩra irio. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũno mũgatũ support na mbeca mweri 3 nĩguo Sunday ĩno ĩroka, rĩrĩa tũgakorwo tũkĩ-observe Sunday itũ. Tũkambĩrĩria rũciũ na twĩke maũndũ marĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka. Rĩu climax ĩgakorwo ĩrĩ Sunday, na nĩ tũramũhoya na gĩtĩo mũno mũhote gũ-facilitate mawĩra macio mothe maitũ twĩkaga na mbeca, tondũ maita maingĩ kana hingo ciothe nĩ tũbataraga mbeca gwĩka maũndũ macio. Nĩ tũgũkorwo na arutani, nĩ tũkũmita haha thutha harĩa bathi ĩpakagwo, nĩgetha tũmenye kuma rũciũ ũrĩa tũgũtwarithia maũndũ macio, na ningĩ Sunday ũrĩa tũka-present. Nĩ muona ciana citũ cia university ũrĩa matuonia ũrĩa Ngai agocagwo. Rĩu koguo arutani na ithuĩ tũkĩharĩrie. Mwathani aromũrathima mũkĩbanga na kwĩharĩria gũtwarithia wĩra wake. Mwathani agocwo. Thank you. Tuthiĩte o wega, rĩu tũkũigua tũkĩhoerwo ciana nĩ Elder Wachira. Bwana asifiwe. Turugame nĩgetha twambe tumbũre wĩtĩkio witũ tũcoka kũheana ũndũ wa ciana. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũritũ wĩtagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩanyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, akĩhaica igũrũ, nyothe oke gũkũ acirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte, ingĩthikĩtie Roho Mũtheru
naguo kanitha mothere mukathoriko, naguo iguano wa andu aria atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kurioka kwa mwiri, nakuo muoyo ugathira. Amen. Ngai mwega na muigua tha ni toka mbere yaku rucini wa umuthi twina ngatho nyingi muno ni tondu wa gukuona kwagire mwathani tukorwo turi thiini no wa nyumba ino yaku theru ino itaitwo rĩtwa rĩaku itheru, na ningĩ tucokie ngatho ni maundu maingi muno mwathani utwikiire, uhoro wa utuhe kiheo kia muoyo, uhoro wa gutumenyerera mwathani o haria tuikaraga mawira-ini maitu micii-ini itu, ona aria aitu mari thukuru mwathani uthi na mbere kumatongoria. Amukira ngatho citu we ithe witu we iguru Murungu mwene hinya wothe. Na rucini ru wa umuthi ithe witu matwitoka mbere yaku o ringi tucokie ngatho tondu wene watumbire tuhanaine nawe, twina muhana ta waku, ona ningi uguturathima ukiuga thie tuciarane tuyure thi, na mwathani tugacokia ngatho tondu titheru no uturathimire thiini wa micii-ini itu, ugatuma tugie na ciana cia airitu na cia anake. Kwa mwathani rucini ru twoka mbere yaku tucokie ngatho ni undu wa gutuhe micii iria kuri aciari aitu, iria kuri mwathani ciana itu ciana nacio, amwe ni turetwo cucu na tugetwo guka, aria turetwo baba na mami, ona aria tukoya this is my brother no my sister. Ngai mwega na muigua tha amukira ngatho citu rucini wa umuthi tugiuka mbere yaku ogucokia ngatho no undu wa maundu macio manene utwikiire magutuma mwathani tuthege na tuyure thi, ni tondu uguo ni wonia kwagiriire. Ni twakihoya ni undu wa micii iria mwathani turi thiini wayo, tukahoya mwathani ati micio iratuika ya kugia na thayu, iratuika ya kugia na wendo, iratuika ya kugia na mataro maria mwathani turitaranaga namo ithuĩ tũrĩ aciari, ona kugia na mwathani na mataro maria turitaragwo namo ithuĩ tũrĩ ciana. Ngai mwega na muigua tha kiugo gĩaku gĩtheru kĩoigire ati rera mwana ona uria agirwo ni gukura na akura ndagatigana na njĩra ĩyo. Twakihoya mwathani kuria micii-ini gwitu kugia na family altars, nigetha uhoro wa mahoya, uhoro wa guthoma kiugo gĩaku gĩtheru, uhoro wa mataro, uhoro wa gukanania, uhoro wa kurutana utuike uria kuria micii-ini itu. Ni twakumithia mwathani rimwe ruga ikorwo thire ku thiini wa micii ino itu itari cia kurathima ciana citu, rimwe ti cia kurathima mwathani ona aria mwathani mari partners aitu. Twahoya mwathani ati tongoragia ni kiugo gĩaku gĩtheru gĩtuĩke tawa mwathani tukirera ciana citu thiini wa micii iria tuhete. Ni twahoya no undu wa macukuru maria marathomera mwathani, ona maratungana na arĩithi makumatara, arĩithi akumarera, ona maruta mwathani maundu maria marathomithio. Korwo tuikana even the colleagues that they are mixed with in the schools, mwathani matuike ni andu makuadd value thiini wa mutũrĩre-inĩ wao. Ni twakumithia mwathani mitugo mĩũru thiini wa macukuru, uhoro wa umaramari, uhoro wa gutumira ndawa cia kulevya, uhoro wa mwathani ona kambuni iria itaratungario ni kiugo gĩaku gĩtheru. Twatuma mwathani acio maracemania nao matuike ni andu makumatana kiugo gĩaku gĩtheru, matuike ni andu akumamenyerera, ti andu akumatwara na njĩra itagĩrĩire. Hamwe noguo no tukuhoya no undu wa micii iria gutari na thayu mwathani, kwina mathina maingi thiini wa micii, uhoro wa wagi wa indo iria ciana ikwenda, uhoro wa school fees, uhoro wa irio. Ngai mwega na muigua tha tanahera aciari nigetha mahote gutuika uteithio munene muno hari ciana ciao. Ni twakumithia mirimu iria mwathani ikorwo thiini wa ciana, kana ni maria nyinyi kana maria agima baba, mirimu ta cancers, mirimu even obesity, dear master. No twahoya mwathani ati guoko gwaku kumamenyerera na kumatongorie, nigetha mwathani makure mena ugima wa mwiri ona wa meciria, na nigetha magatuika kiria mwathani wakuona kio magire gutuika. We ni wewe waigire ati ona ria tutari nda cia aciari aitu tene no watui, ona ria twakuragira kuo ithe itu amatu-ini no ri watuthurire tutuike mwathani uria twatuika. Na twakihoya mwathani uguo watuonie ria tutari kuo, mwathani urotuika ona riu turi kuo bana utwara na ithuĩ, so that Lord we can be able to serve you in our generation. Ni twahoya no undu wa mathina maria ciana irakora thiini wa mabũrũri maitu, rimwe it is poor government, rimwe ni ng'aragu, rimwe mwathani no mathina maria turona ta kuria bũrũri wa Ukraine. Ngai mwega na muigua tha twahoya ati waria in the situation in the Ukraine country,
so that Lord there will be peace. Families ila mwathani athama kwao nigetha ciurete ni undu wa mbara iri kuo yumite mwana wa Russia. Ngai mwega na muigwatha, we pray that Lord you speak in that situation na nigetha thayo waku mwathani wonekane thiini wa bũrũri ũyũ ũcio. Wene waririe thiini wa storms yari kũrĩa iria rĩa Galili ukiuga peace be still, na noguo maya makirire makiaga gũcoka gũthĩnia arĩa marĩ kuo, na nokĩo rũcinĩ wa ũmũthĩ ithuĩ tũmatune twahoya mwathani that Lord you speak to the situation in our world kũrĩa gũtarĩ na thayũ. Ta bũrũri ũcio tũragweta ithuĩ witũ wa matu-inĩ, ona mabũrũri marĩa mangĩ mena mathĩna ithuĩ twa matu-inĩ, na nĩgetha thayũ waku wonekane, na nĩgetha ciana icio irahangaĩka nĩ mandũ wa mathĩna ma kwaga thayũ thĩinĩ wa various spots in this world, dear master, makũre mena thayũ tondũ we nĩwe mũthamaki wa thayũ. Tũkwenda kũiga moko-inĩ maku rũcinĩ wa ũmũthĩ, ũigue kĩrĩro gĩa ciana, nĩgetha mwathani kũrĩa maiga ũmaiguĩre tha maramĩre mĩhaka, ona guoko gwaku gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩao ithuĩ twa matu-inĩ, nĩgetha mathĩna na maruo magĩkorwo makĩona mwathani matuĩke ma gũthira. Ũroigua mahoya macio mwathani rũcinĩ wa ũmũthĩ, tondũ twaheagwo na ũndũ wa rĩĩtwa Yesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ, amen. Tuthiĩte o wega, rĩu tũgũthiĩ mathomo-inĩ maitũ. Ithoma rĩa mbere rĩrauma kuma kĩambĩrĩria 32 kuma mũhari wa 24 to 28, tũtongorio nĩ Royce Wanjikũ, na rĩrĩa kerĩ nĩ kuma Judges 11 kuma 1 kinya 10 nĩ Faith Mugo. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani, na ndĩ mũira wa Kristo nĩ ahonokanagia nĩ tondũ nĩ ahonoketie na akandua wa rũrũ rwake. Otoguo twerwo tũgũthoma kĩambĩrĩria 32 kuma 24 nginya 28. Tũtwarane. Nake Jakubu agĩtigwo wiki, naho hau hagĩkorwo he mũndũ akĩgiana nake o nginya gũgĩthera. Na rĩrĩ, mũndũ ũcio ona atĩ ndekũmũhota, akĩmũhutia gĩtina kĩa kũgũrũ, nako kũgũrũ kũu kwa Jakubu gũgĩthenyũka gĩtina-inĩ makĩgiana. Mũndũ ũcio agĩkiuga atĩrĩ, reke ndĩthiĩre amu gũgũthera. Nake Jakubu akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, ndingĩkũreka ũthiĩ tiga o ũndathimire. Mũndũ ũcio akĩmũũria atĩrĩ, wĩtagwo atĩa? Nake akĩmwĩra, njĩtagwo Jakubu. Ningĩ mũndũ ũcio agĩcoka akiuga atĩrĩ, ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu, no ũrĩtagwo Isiraeli, nĩ ũndũ nĩ ũgianĩte na Ngai ona andũ na ũkahotana. Mwathani arathime ciugo ciake. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Faith Mugo, makĩria guo Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ithoma rĩu rĩngĩ tũgũkorwo tũkĩrĩona atirĩrĩri bũrũri 11 kũrutia kamũhari kemwe kinya ga 10. Atirĩrĩri bũrũri 11 kamũhari kemwe kinya ka 10. Nako nĩ muonete no tũtwarane. Na rĩrĩ, Jefitha Mũgiladi arĩ njamba ĩrĩ hinya, na nyina arĩ mũmaraya. Nake Jefitha ũcio aciarĩtwo nĩ Giladi. Ningĩ mũtumia wa Giladi nĩamũciarĩire ihĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ihĩ icio cia mũtumia wake ciakũrire ikĩingata Jefitha, ikĩmwĩra atĩrĩ, we ndũkagwata igai thĩinĩ wa nyũmba ya ithe witũ, nĩ ũndũ wĩ wa mũka ũngĩ ũtarĩ maitũ. Nake Jefitha agĩkĩũrĩra ariũ a ithe agĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Tobu, nakuo kũu Jefitha akĩũnganĩrio nĩ andũ matarĩ kĩene mĩũkũ, magatwaranaga nake, na gwĩkinya atĩ matukũ mathiathia, ciana cia Amoni igĩitĩka kũrũa mbara na Isiraeli, na gũgĩtuĩka atĩ rĩrĩa ciana cia Amoni ciaitĩkire kũrũa na Isiraeli, athuri a Giladi
magethie kugira Jefisa oime kuu bururi wa Tobu nao magikira Jefitha atiri uka utuike munene witu nigetha tukahurane na ciana cia Amoni. Nake Jefitha agikira athuri acio a Giladi atiri githe mutiathurire mukinyingata nyume nyumba ya baba na riu ri niki giatuma muke kuri nie hindi iria mwanyaririka. Nao athuri acio a Giladi magikira Jefitha atiri undu ucio niguo utumite tugucokerere nigetha utwarane na ithue tukahurane na ciana cia Amoni na niwe ugutuika munene witu na wagwathana andu othe aria maturaga Giladi. Nake Jefitha agikiuria athuri acio a Giladi atiri kungikorwo ni mukunjokia kwanyu niguo tukahurane na ciana cia Amoni, ona Jehova acierekererie acineane moko-ini makwa ri ningatuika munene wanyu. Nao athuri acio a Giladi magikira Jefitha atiri Jehova niwe muira thiini witu nawe ti theru ota uguo ugite ri noguo tugwika. Mwathani arathima ithoma riake. Mwathani agocwo. Tukurugama na iguru tuinithio masquire ni praise and worship. Rugame na iguru.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ndakena nĩ gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na kũgoca Ngai hamwe. Tumĩte PCA Kariobangi South, no ithuothe tũtiumĩte South nĩ tondũ nĩ tũrĩ na arata angĩ matiganĩte maumĩte in another church. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sophie Njeri wa Wachira. Niĩ na Kristo twĩ ndũgũ mũno mũno mũno. Ahonokirie ndĩ kairĩtu kanini, ona ũkũrũ-inĩ wakwa ndĩrauga ta Daudi nĩ akoretwo hamwe naniĩ na ndarĩ andiganĩria. Ngwenda gũcokia ngatho kwĩ Ngai ũcio mũnene, ũcio watwĩtire na agĩtũhe iheo iria itiganĩte na gũtũma ona ithuĩ tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na gũtũhe Journey Masses. Ngatho kwĩ Ngai, makĩria ningĩ ngatho kwĩ mũtungatĩri Chege ũrĩa arĩ mũrata witũ, some people from PCA Kariobangi South, na gũcoka gũtwĩta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na tũkwenda kũmũcokeria ngatho na no agũkĩrwo nĩ session tũcoketie ngatho. Ndirĩ ndoka Karatina, no nĩ njũkĩte kanitha ũcio ũngĩ wĩtagwo Ragati, nĩ ta maita matatũ kana mana, na kũrĩ hĩndĩ twarĩ na crusade, hihi amwe wanyu mwarĩ haha na twarĩ na crusade hau ũguo, na nĩ ithuĩ twa ministry na church ũcio ũngĩ, congregation ĩyo ĩngĩ ndiraririkana rĩtwa rĩayo ĩrĩ hau thutha. Koguo tũtirĩ ageni mũno na parish ya Kariobangi, parish ya Karatina, and we are humbled for that. Nĩ ndoka na arata erĩ atatũ nĩ moke haha tondũ nĩ moĩ kwĩyuga meyarie. Ũkai haha tũtungataga hamwe nao, nĩ makuga marĩtwa ndikamaugĩre, ndahota kugĩra mũndũ nĩ mũhonoku na no korwo nĩ acenjirie. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njoera guoko okorwo gwaku gũtiratura, ũngeithie tu. Bwana asifiwe. Amen. Andũ a Karatina mũrĩega? Ndihota kũgeithania mugaa wa kĩawa, no nĩ ngũgĩthoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Lydia Wanjirũ wa Mũnene. Mũnene nĩ ya Karatina mũno, tiguo Mrs. Na nĩ nyenda Kristo mũrũ wa Ngai nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Njũkire kũrehe maitũ, she's my spiritual mother, na nĩ andutĩte maũndũ maingĩ mĩaka ĩyo mĩnini ndĩmũmenyete, na njũkĩte nĩgetha nderwo. Ndĩtuaga gwĩtĩkĩra kũrerwo. Kwende mũndũ akĩangagĩra atarĩ na mũreri. Rĩu njũkĩte nderwo spiritually na maũndũ maingĩ mũno ekũnduta ona kĩhiko, ona so many things ndĩnacio cia gũthoma kũrĩ we. Na nĩ ndakena mũno nĩ kũnyitanĩra na inyuĩ, na nĩ ndaigua ndĩ mũrathime ndĩ kanitha-inĩ ũyũ. Ngai wa muoyo mũrathime. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Anthony Meriso, ngahonoka mĩaraho ya ũmũthĩ na ngakenera Ngai. Niĩ ndikwaria mũno, no nĩ ngũmũhoya ihoya rĩmwe tu. Maũndũ marĩa tũragerera bũrũri-inĩ wa ũmũthĩ, mahinda-inĩ maya ma thaa ici, reke tũtuĩke a gũcokerera Ngai rĩu biũ twĩrutĩire, na tũtuĩke ahoi Ngai nĩ tondũ twĩ mahinda-inĩ maritũ na moru marĩa merirwo nĩ ma mũico. So niĩ no ndĩmũhoe, mũhoere bũrũri witũ maya tũrathiĩ, ihinda tũrathiĩ ithurano-inĩ, tondũ tuonete maũndũ maingĩ na mĩario mĩingĩ, toguo tũtuĩke a kũhoera bũrũri, kanitha, ahunjia aitũ ona thĩ yothe, nĩgetha marigĩrĩrio-inĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ matigari marĩa tũtigarĩte, nake Ngai nĩ agũtũigua na nĩ agũtwĩka wega. Mwathani wa muoyo mũrathime. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Wambũi wa Wamatu, ngahonoka na ngaiganwo nĩ wega wa Kristo. Reke njuge nĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Praise and worship. Congrats. Nĩ ndakena nĩ praise and worship yanyu. Ngai amũrathime mũno. Sophie is my mom. Njugaga nĩ niĩ first born gwake, but she is my spiritual mom. Nĩ ngenaga nĩwe, na koguo mahinda marĩa ekumagara nĩ nyumagaraga nake,
na nigetha nduĩke wa kũgaĩrwo na arĩa maragaĩrwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ni ithuĩ tũmũmboete. Bwana asifiwe. Tumewabo sisi. Changamkeni, era ũcio ũngĩ changamka. Inithia kora sigire nĩ menyete, maroge, tũhoe, tũhunjie ndagĩka 2 tũinũke. Nĩ menyete thĩna ndĩ mũgendi njĩire, mũthenya mwerũ nĩngĩonera. Hoya ũmĩrĩru nĩguo Baba, ndorie mothe mathĩ, ũka Jesũ, ũka nĩngwetereire, ũka mũthĩ, hoya ũkirĩrĩria ngoro yakwa, ĩiyũrwo nĩ thayũ, nĩguo Baba, ndorie mothe mathĩ, ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mauti, ũka mwambararia, nĩguo marĩ yanĩre na nene wewe Ngai, na ndũhana mũndũ, ũka Jesũ, ũka nĩngwetereire, ũka mũthĩ, hoya ũkirĩrĩria ngoro yakwa, ĩiyũrwo nĩ thayũ, nĩguo Baba, ndorie mothe mathĩ, kware mũndũ, kware mũtumumu, ũmire twareke, tagwo Batimayo, ĩrĩa aiguire Jesũ akĩhĩtũka, mwĩrire Baba njiguĩra tha, ũka Jesũ, ũka nĩngwetereire, ũka mũthĩ, hoya ũkirĩrĩria ngoro yakwa, ĩiyũrwo nĩ thayũ, nĩguo Baba, ndorie mothe mathĩ, ĩtio itũ ĩrĩa kwaga thayũ, hoya bara na mĩrimũ, tũgereirwo tũnyitane moko, ũka Jesũ, ũka tũhe thayũ, ũka Jesũ, ũka nĩngwetereire, ũka mũthĩ, hoya ũkirĩrĩria ngoro yakwa, ĩiyũrwo nĩ thayũ, nĩguo Baba, ndorie mothe mathĩ, ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mauti, ũka mwambararia, nĩguo marĩ yanĩre na nene wewe Ngai, na ndũhana mũndũ, ũka Jesũ, ũka nĩngwetereire, ũka mũthĩ, hoya ũkirĩrĩria ngoro yakwa, ĩiyũrwo nĩ thayũ, nĩguo Baba, ndorie mothe mathĩ, ũka Jesũ, ũka nĩngwetereire, ũka mũthĩ, hoya ũkirĩrĩria ngoro yakwa, ĩiyũrwo nĩ thayũ, nĩguo Baba, ndorie mothe mathĩ. Amen. Mũtiko ngeithĩtie, ngeithiai. Mwanjĩka ũũ mũrenja nyinũke thati nginyu. Ngeithiai, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kwaya. Praise and worship, Bwana asifiwe. Wazazi wetu hapo, Bwana asifiwe. Elders, Bwana asifiwe, na wageni. Bwana asifiwe sana. Nĩngugĩte rĩtwa rĩakwa na ndakĩmwĩra ageni othe nĩ ciana ciakwa manjĩtaga mam, na nĩtũthiaga mũno kũhunjia nao. Anthony nĩwe ũtũrĩte atũkuĩte, eka mũndũ kanini mũno na rĩu nĩ kĩmũndũ kĩnene, na tũkagoca Ngai. Mwathani arogocwo. Na Regina arĩ kairĩtu kanini na rĩu nĩ mũirĩtu mũnene, reke ndige kũmwĩta ũguo ngĩngwendaga. Na mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũngĩ ũrĩarĩte kũngĩra, tũrutaga wĩra nake. She is a teacher like me, na nĩ ciana ciakwa nyendete mũno, na nĩ cinjĩraga mamu haha nĩ horu na nĩ hega, na tũgatwarana rũgendo, na kũrĩ o angĩ aingĩ hĩndĩ ĩngĩ mũgatwĩta tũkaiyũra haha. Na twĩna mwarĩ wa ithe witũ Jane Kerongaro, Bwana asifiwe sana. Ucio nĩ wa kanitha witũ, nĩ Women's Guild mwenzangu, na tukoragwa nake even in the evangelism team.
mutumia wa goro muno ndiramuhurira campaign angioka no mumuhuthire. Bwana apewe sifa. Ngai mwega na mutugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ritwa riu inene itheru na ithaka, ritwa riu rikaga maundu manene thiini wa miturire itu, riu nirio tweta mathaa maya ma miaraho. Ngai witu niguo utuhuthire we uria ukwenda. Nie ndugamite na ari na ario ithe witu maikarite thi. Ngai witu meciria makwa umanyite ogwate rurimi rwakwa uruhuthire uria rukwenda, na kiugo kiria watutuma nakio ni tondu we niwe utwaragira metha no gateho kiria mwathani tukwaria twi thiini waku Jehova. Uteithie gituike kiguni kuri ithuothe mwathani. Ngiariria ndungata ciaku Jehova Ngai wa Israeli, onani ndahoya ndukahituke mwathani, ukimariria na ciugo onani cinjaririe, na niguo riria turirikireria kigongona giki Ngai wa Israeli nituriuga nitukuonete nitukuiguite Ngai, na nitugugwathikira ni tondu mwathani gutiri ungi tungiathikira nginya tiga we. Roho mutheru wa Ngai ndagweta thiini wa giikaro giki Ngai, na niguo Jehova Ngai we ukorwo gatagati-ini gaitu, meciria maitu makorwo me hamwe nawe, ututongorie ni tondu tungitongoria ni tukurwo ni kirigiriro, no riria tutongoretie mwathani ni tui maundu maitu mothe ni marikinya kwi baba thiini wa ritwa riaku na ria muruguo Jesu twawena twacokia ngatho. Haleluya. Mwamukire ngeithi kuma kwi mutungatiri witu George Wamani, nioe nyumba ni ngukita guku na ni akundumite na ngeithi na cia elder of my district number 3, nake ni andumire na ngeithi. Ni mwaciamukira cia muthuri wakwa na ciana citu igiri na tucucu twiho tunini tumahatha othe ni mandumire na ngeithi. Ni mwaciamukira? Thank you. Gwenda kwaria na mathaa njiriro murikagia thaa 6:30 na ndona mwatuhe ni thaa 6:25. Ndiyo kana ngwaria ndagika 2 njehere, I don't know, no ni ngukirwo. Mwathani arogocwo andi tuheaga ithui mathaa manene kuri kiugo kia Ngai, na riu ngukika o uria njathitwo guku. Ngai andeithie na roho mutheru andeithie. Tukwaria ohoro wa mundu gwetwa Jakubu, na thimu kana kiongo kia kihunjio kio muthi kirauga atiriri na githungu, relying on God to reveal your true identity. Guikara na gucaririria Ngai niguo akuonie kibande giaku kiria kiri kiama. No muthi ngwaragia uhoro wa kibande rucini ni tondu ithuothe andu aria makinyetie miaka 18 o hamwe na ciana citu, ithuothe twina ifade cia bururi wa Kenya, kuonania ithuĩ turi citizens a Kenya, na nituthiaga o mundu kwa registry ona riria kibande kiurite agathia kagira na tukagira kibande tukauga atiriri kibande giki nikio ngwenda ni tondu ndaikara itari kibande nie ndire citizen wa bururi ucio. Ona ingithie bururi wa Uganda kana thie bururi uria wi hakuhi kana nyumagare na nja ndikamenyeka nie kana ndi citizen wa Kenya. Na koguo ndirenda kuga atia ari na aria ithe witu ona ithe no nginya twiyethere kibande niguo tukahota gutonya bururi wa matu-ini kuria kwi gwitu kwega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na koguo ri ibande niguthie ithiaga gwethwo, na rimwe ni gukoragwo na thina muingi muno gwetha kibande, ni tondu kibande ugithie gwetha rimwe ni gutukaga uri oraini-ini, rimwe uikaraga ugihinyanite, rimwe ni ukurakara tondu ona werwa wandikwo mweri uyu kuri hindi gikuma after 1 year na wena anxiety ya kugira kibande kiu. Na koguo kibande ni ona gitioyagwo oguo aria makinyitaga na makaneo muthenya ucio ri mena bahati nene. Ndirenda kuga atia mundu wetagwo Jakubu ni aciririe ni ari na maritwa ni tondu aciarirwo akimenyaga maritwa make matiari mega, na noguo ona nywe ni muwe ni tondu Jakubu ari mundu wa maheni. Ni ahenirie mamawe Labani na no ahenirie ithe ni tondu ni endaga kugairwo igai handu ha brother yake Esau. Ni ari na maheni maingi muno, na ni Jakubu ni athiaga agikonire ithe na gitwa conman. Na koguo maritwa macio magithie magikuraga thiini wake. Koguo
Koguo Jakubu oe we etagwa Jakubu reminete mundu wa maheni, mundu con man, mundu utari honest, mundu utangi hokeka. Maritwa macio mothe nimo mari ma Jakubu na nikio etirwo Jakubu. Na agikura kumare kahe kanini muno akimenyaga maritwa mau make ateti maritwa mega, no ni amanyitete na akamaiga. Koguo angietirwo Jakubu ni amenyaga ndiretwa Jakubu mundu wa maheni, etwa Jakubu ni amenyaga etagwa Jakubu mundu tari honest, etagwa Jakubu akamenya ni con man, o hindi yothe no akoni mundu na indo cithie. Na koguo akurire akimenyaga we ni mundu wa maheni. No muthe ndirenda kumwira atiriri andu a Ngai, ndirenda kumwira atiriri andu a Karatina, we uria utuitwo ni andu uguo tiguo Ngai akui. Haleluya, mwathani arogocwo. Oguo tiguo Ngai akui. Ngai akui we wi wake, wi mwana wake mwende, we wi mundu, yani ni mundu umukuhiriirie muno. Na koguo ri umenye atiriri Jakubu anyitire agikuraga akimenyaga nie hana ndarie andu makendua maritwa. Kwahoteka atiriri ona ithuĩ twanatua na maritwa, ona ciana citu, ona mĩciĩ-inĩ nĩ kũrĩ andũ managia ciana na Ngai akamateithia magathiĩ mũciĩ ũngĩ, ukaigua gĩtwa gĩthũngũ kũmetaga bastard, ate mwana ũcio arĩtwo nja, mwana ũtarĩ wa kũndũ kũu. Ũgacoka ukaigua no kũrĩ metanaga foolish, we ndũrĩ mũũgĩ, we mũndũ mũkĩgu mũno, we mũndũ wĩ fighter, mũndũ wa mbara, ate itũra rĩtingĩikarĩka nĩ ũndũ wa mbara na haro ciaku. Wahota ukorwo ye mutumia kiroko we uthiaga kwene kuhoya cai kiroko na ndeto ciene, ukerwa we wi mundu wa mucene, a gossiper. No riri ithue na ithue twagereirwo ni kugira our identity. Hallelujah. Jakubu akurire akimenyaga uguo na ena maritwa macio mothe. Na koguo ndirenda kuga ati andu a Ngai wahota kwirwo you are an unwanted child, ni mwana utangiendeka, ni ona ciari amwe aitu noguo metaga ciana ciao. Kiroko ni njiriri andu a githungu atiriri ni kuri mutumia wari na kana getagwo Kamau, na Kamau uyu tondu ndari mundu mugi ni ari uguo, he was a bit retarded, ndanyitaga kindu githomo cukuru, no muciari wake ndamenyaga uguo. Amenyaga atiriri ni ngwenda Kamau agatuikaga wa gutongoria, ndamutuma agathiaga handu na ihenya. No na ithuĩ Ngai ni aturathimaga tukagiaga rimwe na slow learners icio na tugaciitikira. No mutumia uyu ri atindaga akimwita mburi ino, we wi mburi, Kamau we wi mburi. Muthenya umwe gugikinya magithaka njari, Kamau akihana mundu gwitwa Jakubu, tondu Jakubu ni amenyaga nie ndi mwihia, ndi mundu moru, nie ndi con man, nie ndi na maritwa maingi muno, nie no korwo ndi mwana uria utangiendeka ni tondu wa maundu maria njekaga. Kana kau gakimenya atiriri onako Kamau ri ni mburi. Koguo magithaka nja mubira ri nyina ni endaga kumutuma handu hacuwe ni tondu ni hari handu hakuhi muno. This is a true story ndiramwira ti undu wa maheni. Kamau magithaka na tuna nyina akimwita nie ndio ni roho riko wa muingirire, akimwita Kamau akimurora, Kamau kangutume, Kamau etwo handu auge oi gwiciria niguo imwana cietekaga. Kamau handu agweteka uguo agambire Kamau etekire augire niki tondu ni etirwo niki ni mburi. Kamau oewe ni mburi itagitikaga ta mundu oi na tondu hingo ciothe eragwa ehera mburi ino, thie na kuu mburi ino. Kamau akigia na kiundu kiu thiini wake agituika we ni we mburi. Koguo etwo ni nyina augaga, Kamau ageteka uguo niguo mundu gwitwa Jakubu, ni tondu ni aigite undu ucio we ti mundu mwega. Kamau ni amenyire we ni mburi tondu nyina ni wo mukuite mieri 9, ni we wa muciarire, no oe ni mburi. Andu a Ngai ndirenda kuga ati andu a Karatina ni tugiaga na maritwa, ndwire cio ngi ni twetagwo maritwa. Mwire ringi ni twetagwo maritwa maria wetagwo kuria muikaranagia ni we ui. Ona nie ni njui maria ndanatuo ni ciana cia cukuru. No riri Mwathani akauga atiriri umuthi andu a Karatina uguo andu makoi tiguo nie ngui. Haleluya.
Mwathani arogocwo horerai Ngai rohe oguo nie andu marakumenya nie ndikoyo oguo nie ngoe we mwana wa muthamaki nie ngoe we mwana wakwa mwende haleluya nie ngoe we mwana wakwa murathime na koguo ndukamake mutumia uikaire haha na Ngai no agocenjerie kibande ndugarurukire were ucio ngi Ngai no acenjie kibande giaku umuthi Mwathani arogocwo Ngai no agocenjerie kibande kiu gia gwitwa mutumia kihunguyo kiu gia gwitwo single mother kiu gia gwitwo maritwa tondu ni kuri andu amatari mahika no ithuĩ arĩa marĩ na athuri matirekaga mahuhie nĩ tondu nĩ single mother angegera harĩa mũthuri waku arĩ no amũhurie koguo ũrĩtinda ũkĩmwĩta single mother mũndũ no atuĩke single mother by choice na no atuĩke single mother nĩ tondu ndakĩrĩ ambarikiwo kwarĩrio nĩ mũndũ amwende haleluya Bwana apewe sifa na kuri andu monaga tondu ni wakwĩrĩirwo wewe mutumia wa ndigwa na tondu we wa ndigwa aria ange marathimetwo no marĩgũtuaga rĩtwa rĩu nĩguo we wa ndigwa no we wa Ngai mũnene haleluya Mwathani arogocwo na koguo kuri andu maugaga niĩ ndingĩka ũndũ na kanitha-inĩ nĩkĩ makiugaga ndĩ wa ndigwa itũra rĩkiugaga ndĩ wa ndigwa kwĩra-inĩ kũrĩa ndutaga maugaga ndĩ wa ndigwa ũkenyarara ĩra ũcio ũngĩ ũtige kwĩnyarara Mwathani arogocwo mwĩre oya ikinya wĩgĩrĩre kĩbande kĩa rĩtwa rĩerũ haleluya Bwana apewe sifa oya ikinya ta Jakubu ũthiĩ ũgĩre rĩtwa rĩaku rĩerũ nĩguo Ngai akwĩre we wĩtagwo ũũ mundu gwitwa Jakubu nionire na akimenya na agitura oe ni kahikoru muno atue kamwanake ni mwanake moru muno o hindi ria agimara ni moru muno na undu ucio gitura thiini wake no muthenya umwe ni aumagarire na magethi magicemania na muraika na ni moyo guo makigiginyana makiginyaginyana ginya gugikia muraika ari gusarenda ni tondu mundu uyu ndaramutiga na ginya akiuneka ihindi na ihende ria haha riruo muno na niguo ndirenda kumwira andu a Ngai niguo thi ugire kibande giaku ucenjerio ritwa wage gwitwo guo witagwo wage gwitwo mutumia kihunguyo wage gwitwo muthuri murefi wage gwitwo muthuri utamenyaga njira utoe mbere kana thutha wene wokugiginyana uthie kwi Ngai no muri atiriri Mwathani ningwenda kibande giakwa muthi gicenjio unjite ritwa ringi Mwathani arogocwo Bwana asifiwe makofi kwa Yesu ucenjerio ritwa you take a step ti uikare hau ero cio ngitiga guikara o uguo tiga gutindanira na maritwa macio wetitwo mugarurukire umwire tu mundu wa Ngai maritwa macio wetitwo na inywe anake ona maritwa maria ithuĩ tumwitite aciari nĩ tũrĩ anake aitũ manyuaga njohi makarara mutaro nĩ tũrĩ angĩ manyuaga bangi no nĩ tondũ nĩ twakinyire atĩ hau Njoroge tigana nake ũcio arĩ o macohi-inĩ Ngai ona no amũcenjie atuĩke mũndũ wa bata mũno nĩ tondũ wa ihoya rĩaku nĩ tondũ nawe mũciari no umagare woere Njoroge ũcio kĩbande wĩre Ngai nĩ ũmũthĩ ngwenda kũrarania nawe na nginya gũkie ũnjĩre Kamau nĩwe ũũ haleluya Bwana asifiwe Mwathani agocwe koguo Bwana asifiwe muthenya wa mũthĩ Ngai arenda atia arauga atiriri gutira makania maritwa maria wiritwo itũra-inĩ nĩ aciari aku arĩa magũciarire ona nĩ mũthuri waku nĩ kũrĩ athuri metaga atumia ao matirĩ hakiri na atumia acio no mamarugagĩra kaĩ ũkĩrugĩrwo na kũhũrĩrwo nguo nĩ mũndũ ũtarĩ hakiri Bwana apewe sifa nĩ ũkũrugĩrwo nĩ mũndũ ũtarĩ hakiri ndoĩ nyũngũ ndoĩ mwaki ndarĩ kĩ nĩ gũthiĩ athiaga na bara no wewe nyũmba ĩno rero ndũrĩ hakiri ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũtimia it is you to go to change your name your identity card mũcemanie na Ngai mahoya-inĩ haleluya Jakubu makĩgiana twathomerwo wega mũno nĩ kairĩtu karĩa gakwa magiana rĩrĩa onire gũtigũkĩa mũndũ nĩ acarendire
na akĩmwĩra niĩ ndĩrenda kũmenya wĩtagwo atĩa. Jakubu rĩ, tondũ nĩ amenyerete gwĩtwo mũkora, nĩ amenyerete gwĩtwo kĩrĩtwa kĩrimũ, nĩ amenyerete gwĩtwo wewe wa gũkwo nake, nĩ amenyerete kwĩrwo wewe conman. Ona after kũgiginyana nginya gũkĩa, orio nĩ Ngai augire atĩrĩrĩ, I am who people say I am. Niĩ rĩ, nĩ niĩ Jakubu ũrĩa andũ manjĩtaga. Ndĩ Jakubu ũrĩa andũ manjũĩ. Ngai akĩmwĩra aca, you are not Jacob, you are not Splatter, you are not that liar, you are not a conman, but you are a Israel. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Akiuga wewe ũrĩtagwo Israeli, bũrũri mũrathime, bũrũri wa Ngai, andũ a Ngai andũ mendekete. Mwathani arogocwo. Wewe ikarĩte hau, wewe ikarĩte hau, ona ithuĩ tũikarĩte igũrũ, no korwo tuonaga atĩ tũtangĩendeka. You are a child of destiny. Mwathani arogocwo. We mũndũ wa Ngai, Ngai mũnene. Tiga kũmaka nĩ marĩtwa macioretwo, tiga kũmaka nĩ ibandĩko icio ũbandĩkĩtwo, nĩ cia kahinda. We nĩ ũgũthiĩ gwetha, o ta ũrĩa tũthiaga kwa registry. Ta rĩu kũngĩrwo andũ mũndũ atete kĩbandĩ haha, atĩ na kĩrĩ kũrĩa karatina ya kĩanda, ũkuona mũndũ ekĩrĩte kĩratũ athiĩ thĩ, nĩkĩo ũtarenda gwetha kĩbandĩ kĩa matu-inĩ gĩa kũgarũrĩrwo mũtũrĩre. Haleluya. Tũgarũrĩrwo mũtũrĩre. Jakubu agĩkĩrwo nĩ Ngai. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũmenye wĩ wakwa rĩ, ona nĩ ndĩngũthurĩte rĩ, we gũtirĩ hĩndĩ ũgatuĩka wa mũico. We maũndũ mothe nĩ gũtongoria ũrĩtongoragia. Haleluya. Ya kerĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, na tũkuona thĩinĩ wa Deuteronomy 28, ya kerĩ akĩmwĩra, you are above not beneath. We wĩ mũndũ wa igũrũ, tigaga gwĩtua mũndũ wa thĩ. Tero ũcio ũngĩ, tigaga gwĩtua mũndũ wa thĩ. Ũkĩrĩ na Ngai mũnene andũ a Ngai. Ithe ndũrĩ wa Ngai mũnene. You are not just that somehow. Andũ no makuone ũtarĩ ciringi, andũ no makuone ũtehumbĩte wega, andũ no makuone ũtarĩ mũtwe mwega. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ hihi ya maũndũ marĩa mwĩkaga, wahota gũka haha hoe Ngai ũkĩaragia na nĩmĩ ta kũrĩa gwitũ nĩ twaragia. Mwathani atũteithia. Mũndũ akauga atĩ nĩ ona wa wacira ndakoragwo na mũtwe. Ti mũtwe ũtarĩ, nĩ kũiyũrwo nĩ wega wa Ngai. Koguo wewe mũndũ wa bata mũno, ndũgecirie atĩ tondũ ndũrĩ na nyũmba nene, ndũrĩ na ngari nene, ndũrĩ igweta atĩ wĩ wa tũhũ. Ndũrĩ wa tũhũ. You are a child of the Most High God. Clap for Jesus. Eni ũkĩrĩ wa Ngai mũnene. Agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, you are a chosen for this generation. We mũthure, mũndũ wa Ngai. We wikarĩte hau nĩkĩ gĩtindago ũtindaga ũkĩnyarara. Niĩ ona ndingĩcabu Ngai, ona ndingĩthiĩ gĩkundi kĩna, o tondũ nĩ nderirwo. We ũkĩrĩ wa Ngai na wĩ mũthure, ndwĩre ũcio ũngĩ wĩ mũthure. Bwana apewe sifa. Na gũthurwo to nginya ũke ũtuĩke elder, gũthurwo to nginya ũke ũrũgame haha. O mũndũ ena kĩheo gĩake. Bwana apewe sifa. Ithe mũtirona andũ makĩina. We mũndũ mũthure, no korwo tũraga wikaraga hau ũrĩragĩra kanitha. You are a chosen generation. We mũndũ mũthure. Akĩmwĩra we mũndũ mũthure. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, you are part of royal priesthood. We wĩtanĩtio na andũ arĩa moĩkaine. Ta rĩu rĩ, kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũmwe haha kasini ya Uhuru, our president, akuga I am from the house of the priesthood. Niĩ nyumĩte kwa andũ arĩa mĩciĩ ĩrĩa. Bwana apewe sifa. Nĩ akũhutĩka. No wewe wa Ngai arakwĩra niĩ wewe wa rũrĩrĩ rũthure, rũrĩrĩ rwendeku. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, you are peculiar treasured. Niĩ ngwendete mũno. We wa mwanya. Ndwĩre ũcio ũngĩ we wa mwanya. Gũtiramakania marĩtwa. Mwĩre gũtiramakania marĩtwa. Ona Jakubu nĩ acenjeirio kĩbandĩ gĩake agĩgĩtwa Israeli. Ewe nawe mũndũ mũkũre, mũndũ mwende, mũndũ mũrathime, mũndũ ũĩkaine. Tiga kwĩnyarara, tiga kuga ndũgũtungata nĩ tondũ nĩ waheirwo marĩtwa macio.
we wi mundu mukure na mundu mwendeku. Mwathani arogocwo. Na tugithoma thiini wa Chronicles ni muwi 4 ohoro wa Jabezu. Jabezu ari mundu ari na ruo muno kuri muciari. Aciarirwo na agiciarwo na ruo muno. No nake ndaikarire o hau nĩ tondũ nĩendaga Ngai amũrathime. Nĩ amwĩrire Ngai niĩ njenjeria rĩtwa rĩrĩ rĩa ruo o ndathime na ũnjararamĩrie mĩhaka. Ngai matũ make nĩ maiguaga. Ngai maitho make nĩ monaga. Ngai ngoro yake nĩ nene nĩ amũkagĩra. Kana we mũthomu kana ndũrĩ mũthomu, kana nĩ ũĩ kwaria kana ndũĩ kwaria, nĩ tondũ wĩ mwana mũthure. Jabezu akĩararamĩrio mĩhaka. Jakubu augire ndikuma haha ũtandathimĩte. Jesu ndahoya ũtandathimĩte hoya kũrathimwo nĩwe haha ũtandathimĩte. Ona ithuĩ no twĩre Mwathani ũguo. Nĩ njĩtĩtwo marĩtwa mũno, nĩ bandĩkĩirwo igenyo mũno, ona ngahanana na marĩtwa macio nĩ tondũ Jakubu ahananĩte namo, tondũ akũrire oĩ ũguo nĩguo andũ maugaga, nake agĩkũra oĩ ũguo andũ maugaga nĩguo atariĩ. Ũmũthĩ ũrĩa wĩtagwo nĩ neighbor yaku, ũrĩa wetirwo nĩ babaguo, no korwo babaguo agwĩtire na ndarĩ ho, my brother, my sister, tathiĩ kwĩ Jesu wĩtie mwĩre nyonia kĩbandĩ gĩakwa, ndetirwo ũũ nĩ baba na ndarĩ ho. Anjĩtire mũgũrũki, anjĩtire we ndũrĩ kĩene, na no korwo nĩkĩo ndũraga itarĩ kĩene. Tathiĩ kwĩ Jesu, ũka kwĩ Jesu, mũthĩ ũmwĩtĩkie tondũ arĩ haha. Nake kuga njoo togake na mũno mũno ma twagirio gũcoka kwagana tũtũre nake tene ona te. Jakubu ndarĩ mũndũ mwega, ciĩko ciake itiarĩ njega, no nĩ athire kwĩyethera kĩbandĩ. Ngĩrĩkĩrĩria ndagĩka 2 nĩ twathoma ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Jefitha. Jefitha ahikirwo nake nĩ nyina, na kũrĩa ahikire kũu nĩ kwagĩirwo ciana ingĩ, na nĩ kwarĩ ciana cia arũme kũu. Nawe tondũ okire na nyina nĩ mamũnyararĩte mũno, na makĩmwĩra we gũkũ ndũgũikara, gũkũ ũtakĩrĩ na kamũhari ka mũgũnda, gũkũ ũtakĩrĩ na buroti, gũkũ gũtakĩrĩ indo ciaku, we akĩrĩ gũka wokirwo na kwanza rĩ twathomerwo niĩ rĩtwa rĩu ndiendaga kũrĩgweta, amamwĩtire ciana cia mũmaraya. Mwana makĩmwĩta wĩ wa mũmaraya, gĩthũngũ gĩkauga a child of prostitute. Mũmaraya no nĩ mũndũ thiaga kwĩendia mwĩrĩ wake nĩguo agĩe, na no korwo agĩtirwo mũmaraya, na no korwo situation ĩrĩa arĩ nĩyo atuĩke ũguo, but Ngai ndagire gũtirĩra mũndũ gwĩtwo Jefitha ũthiũ. Hallelujah. Ũcio maingatire nĩ athire akĩgĩa na andũ angĩ. Ndĩreciiragia ũtukũ ngĩmeditate kiugo gĩkĩ, arĩa athire aingatwo tondũ ndakĩrĩ na andũ ao, ndoĩ mamawe, ndoĩ cũcũwe, athire street-inĩ agĩcemania na street families
makĩgĩa ndũgũ magĩikarania na magĩa ndũgũ magĩikarania na magĩtuĩka andũ marĩaragia maũndũ mamwe, hihi matongoretio nĩ Jefitha. Gatagatĩ-inĩ kau Jefitha agĩtwo, nĩ gũkũgĩa mbara, nĩ gũkũgĩa haro, na gũtingĩhota kũrũo ũtarĩ ho. Andũ a Ngai ndĩrenda kũmwĩra atĩa? Nĩ ũrĩtagwo marĩtwa, nĩ ũrĩtagwo mwana wa mũmaraya, onawe nĩ ũrĩtagwo mũtumia kĩhũngũyo, mũthuri ũtarĩ, no rĩrĩa Ngai arĩgũtirĩra gĩthithi ũrĩgĩragwo gatagatĩ kao. Haleluya! Ndũhũrĩre Ngai rũhĩ. Ũrĩgĩragwo gatagatĩ-inĩ kao, ũkambarario. Ũtheri wa karĩma-inĩ, na ũtheri ũcio waguo ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ. Tũrũgame. Rũri ya riũa, ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro. Jesũ athirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira, kũgũithia kĩeha tĩĩri-inĩ, o ta nguo nderũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku, otage ũgũkũkia rĩcio cio wa igũrũ, kũwe ndaganyũke meciria ma ngoro yakwa, nĩ maũconereirie. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro. Jesũ athirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Haleluya! Ũguo nĩguo Mwathani aratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ. Nokorwo we wĩtagwo mwana mũciare na kũu nja ũgathinĩkanio, nokorwo wĩ mũtumia ũrumagwo nĩ ũndũ wa mwana ũcio wahikire nake, ndũkamake. Jesũ no arĩtira gĩthithi, arĩendeka ta Jefitha ũcio waingatĩtwo na agĩcoka akĩoneka nĩ mũndũ wa bata. Nokorwo twĩ haha tũhetwo marĩtwa ta mau ma Jakubu, marĩtwa macio magatũgirĩrĩria gũtungata wĩra wa Ngai, nĩ tondũ nĩ werirwo, tondũ nĩ wonirwo, tondũ nĩ wekire kĩũndũ kĩu gĩgĩtũra thĩinĩ waku, gĩgĩkũnyitithania o ta nguru, ũkaremwo nĩ gũtungata Ngai. Ũmũthĩ Mwathani arauga atĩrĩrĩ, ũthiĩ kwĩ Ngai nĩguo akuonie kĩbandĩ gĩaku. Na twauga atĩ Mwathani erire Jakubu, we ndũrĩ Jakubu, we wĩ Israeli, we mwana wakwa mũthure, mwana wakwa mwende, we mwana wa prince, your destiny is here. Nokorwo wĩ haha na wanagerera maũndũ ta macio, nĩ wetagwo marĩtwa magakũhinyĩrĩria, ona karemwo gũtungata ona gwaku thĩinĩ wa nyũmba, ona itũra-inĩ rĩmwe karemwo nĩ gũthiĩ ona nginya maombolezo kana kũrĩ andũ arĩa angĩ, nĩ tondũ nĩ magwĩtaga rĩtwa. Ndũgatũre o hau mau wetirwo, brush them off, see Jesus Christ. Na nĩguo arĩkwĩraga, you are my child, you are my prince, we mwende mũno, tiga gũtũra nderirwo ndekirwo. Mũreciria twĩrĩtwo maigana tũgĩgakinya haha na njuĩrĩ ciyũire mbuĩ, twĩrĩtwo maigana ona mamwe ũtangĩenda kũigua, no tũgatungata Ngai because
we know our destiny. Hallelujah. Akorwo we hau no woye guoko na iguru tuhoe no korwo wanerwo maritwa mau tutirenda otwire no we no guoko kuoya ona tutigugwita haha mbere. Then we pray together. Ni tondu no korwo guo niguo Ngai atumanite. Thimu yanyu ndirari no. It was changed by God. Kwe mundu hau ukwenda tuoe moko na iguru tuhoe reke tuoe moko na iguru ithuothe tondu gutire mundu utari wekirwo. Tuoe moko na iguru. Tuoe moko na iguru ithuothe ni tondu ni kuri andu metigagira ati tondu ni ndironwo reke tuoe moko na iguru. We ni oe maria wanetwo. We ni oe uria we anerwo magatuma uraihiririe Ngai. Reke tuhoe. Haleluya. Jehova, twakupa sifa, twakupa shukrani ni kwa maana wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ni wega Ngai ni guturirikania ithuĩ tũrĩ ciana endeku mbere yaku. Wewe ni ũtũthurĩte tũrĩ Ngai mũnene na tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ithuĩ tũĩ tiga we wiki. Oguo wacenjeirie Mwathani mũndũ ũgwĩtwo Jakubu kĩbandĩ kĩake rĩrĩa okire kũgiginyana nawe tuko nginya gũgĩkĩa. Oguo nĩguo tũkwenda Mwathani tukiuma haha thĩinĩ wa mahoya tugiginyane nawe Ngai nĩguo marĩtwa macio twetirwo ma Jakubu ma maheni ma kũrumana ma njuko marĩtwa moru. Ngai witũ mwega ũtũririkanie rĩngĩ atĩ ithuĩ tũ Israeli gatagata-inĩ gaitũ no korwo kũrĩ andũ manarĩra manaigua maithori manaconoka nĩ tondũ wa marĩtwa na tondu Mwathani we ugaga ni ugaruragira mundu mwihia tugarurira muthenya wa umuthi na niguo Mwathani twetikirike tutuike andu aku tuke niguo Mwathani Ngai witu mwega ututhambie twetikirike na maritwa maitu ithuĩ tutuike ciana ciaku kuna we utunyitete guoko na ugatutongoria. Ririkana ndungata ici ciothe o hamwe nanie aya tuoete moko na iguru Ngai o mundu ni oe maritwa ni oe kigenyo ni oe ona mathina ona ni oe uru ucio mundu ucio akoragwo naguo. Ngai tahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩtwa rĩu inene rĩkũraga maũru ukore Mwathani kũngĩkorwo kwĩ mũndũ kwenda kũhonoka roho waku ũmũrũmĩrĩre ũmwehererie guoya nĩ athiĩ kũrĩ athuri nĩ athiĩ district-inĩ ya Umbũre na nĩguo Jehova Ngai amenye we ndahanaine na marĩtwa marĩa etĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Unyite na guoko njikaraye nawe ndĩkuĩire Sister Sophia nĩ ũndũ wa ciugo icio watuĩka wa gũtũhe cia goro ũguo na ithuĩ tũtuĩke wa gũciamũkĩra nawe Ngai akũrathime na akuonekanĩre na mũthenya ũngĩ wĩ karibu mũno mũciĩ ũyũ wa Karatina. Asante sana. Tũgũthiĩ na mbere na kanitha na mathaa ma kũhotha na Elder Alice. Deacons. Deacons na guthi iguru deacons eri please.
Yesu nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu, nakupenda. Bwana Yesu, nakupenda. Yesu, nakupenda. Bwana Yesu, nakupenda. Kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu, msalabani dhambi zangu ulichukua, fika Kalvari Bwana ulizitua, nami nimewekwa huru ninakuimbia. Msalabani dhambi zangu ulichukua, fika Kalvari Bwana ulizitua, nami nimewekwa huru ninakuimbia. Nikufananishe na nani Mwokozi wangu wewe, fahari mimi ninakuimbia. Nani asimame badala yako, mwingine ila Yesu peke yako. Nikufananishe na nani Mwokozi wangu wewe, Baba, Baba, nani asimame badala yako. Yesu wanipenda mimi, Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Yesu, Yesu, nilipokuwa kwa shetani niliugua, ndugu na jamaa zangu walinikimbia, lakini Yesu wa huruma ukanihurumia. Nikufananishe na nani Mwokozi wangu we, Baba, Baba, nani asimame badala yako, Baba, na mwingine ila Yesu peke yako. Nikufananishe na nani Mwokozi wangu, Baba, fahari mimi ninakuimbia. Nani asimame badala yako, hakuna mwingine ila Yesu peke yako. Nafahamu Yesu wanipenda mimi, Bwana Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, kama vile wewe ulivyonipenda kwanza nakupenda, kisha tena ukautoa uhai wako nakupenda. Yesu
wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria kũgomana haha na kũgayana kiugo gĩaku. Amũkĩra ngumo na ũgooci na riri na gĩtĩo, tondũ nĩ twatuĩka kũhũna arĩa mekũhũtie, twatuĩka Mwathani akũhona arĩa mekũrwarĩte, twatuĩka kwambararia arĩa mekũinamĩte. Nĩ thengio Mwathani ona ningĩ nĩ ũndũ indo icio heanĩte kuma kwĩ mabiacara marĩa ũtũhete, ona mawĩra ma kwandĩkwo, ona ũrĩmi, o kũrĩa guothe ciumĩte Mwathani nĩguo twĩtĩkĩrĩtie tũrute wĩra. Nĩ twakĩgaya imwe twarehe ta mĩhothi ya kwĩrutĩra, ona ta mbegũ Mwathani twahanda, ona ingĩ Mwathani ta icunjĩ cia 10. Nĩ tũrahoya Ngai indo ici cihane mũtararĩko mwega ũkiuma gũkũ thĩ, ũkinye kũu matu-inĩ Mwathani, ũrĩa ũrĩtwaragĩrĩria na ũgatũtutera thĩinĩ wa mawĩra maitũ Ngai, ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani. Reke Mwathani nacio indo ici twagaya citurute wĩra waku Ngai, nĩguo Mwathani ũhunje na ũmenyeke kũrĩa ũtoĩkaine Mwathani, ona arĩa mena mathĩna matuĩke a gũteithĩka nacio Ngai, wothe kwĩ ngumo na ũgooci wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ tũgũtigana Mwathani tũthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ na angĩ mathiĩ mawĩra-inĩ mao. Twahoya Mwathani kiume kĩu gĩothe gĩkorwo kĩna umithio Ngai, tũtongorie tũgitĩre Mwathani, tuonekanĩre Baba mwega. Nĩ tũretĩkia Mwathani maũndũ mothe no marĩagĩrĩra, na rĩrĩa tũrĩcoka kũgomana haha Ngai, ngumo na ũgooci nĩ rĩgũcokerera. Twetiganĩria moko-inĩ maku, tũĩ ũgũtwĩka wega. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai na yongotanĩra Roho Mũtheru ĩraikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe, amen. Tongagĩragĩria service ya mũthĩ erĩtwa njĩtagwo Margaret Warĩnga, na Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũgũcokia buku vestry na rwĩmbo 185 njerũ na 188 ngũrũ. 185 njerũ na 188 ngũrũ. Goca Jehova Ngai wa igũrũ, na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwene mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Ndũgĩtigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai wĩtafuthaga. Wapathani nawe ũkamahingia, nĩũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, na ciothe igatoria cira wa Ngai. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke